Kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra nĩkĩo NG-CDF kĩramatagwo nĩ ambunge gũkũ bũrũri-inĩ na gĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtanyihĩire 20. Kũringana na gatiba ya bũrũri, kĩagĩrĩirwo nĩ kũrũmbũiya maũndũ matiganĩte matũra-inĩ ta kũgacĩrithia mathomo, ũgitĩri na maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ ta mathako. Kuma rĩrĩa thukuru ĩno yambĩrĩirie, thukuru ĩno ndĩrĩ yahana ta ũguo ĩrĩ, ĩhana academy, nĩ hake rangi, nĩ twĩkĩirwo tiles, nĩ atũgũrĩire matangi. Tondũ nĩ atũthondekeire cukuru na agatwakĩra wega na agatwĩkĩra thukuru itũ tairo na agathi na mbere na gũtũthondekera thukuru itũ ĩgakĩgema mũno makĩria ma ũrĩa kwahanaga mbere ĩyo. Out of the 57 kana cukuru 57 cia primary schools nĩtũhotete kũrenovate cukuru 52. 52 primary schools have been renovated. No ica ikuhĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩgucĩrĩria mawoni ngũrani, andũ amwe makĩendekithia kĩninwo gũkĩrĩkana gĩkuo mũgarũ na watho, angĩ nao makĩenda kĩgathĩkwo gatiba-inĩ ya bũrũri. Kĩgĩna gĩa CDF nakĩo no twende kĩongererwo ũguo kĩhana, twongererwo tũhote gwĩka maendeleo megega tũthiĩ na mbere na maendeleo ma gũkũria mwena ũyũ witũ wa Mathioya. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ kũmwe mũingĩ ũrerahĩra imwe cia tabarĩra iria ikinyanĩirio nĩ kĩgĩna gĩkĩ. Imwe ciacio nĩ waki wa irathi thukuru-inĩ cia mũthingi, ũheani wa basarĩ na gwaka wabici cia maabitha ũgitĩri. Kĩgĩna kĩngĩ kĩgathĩrĩirio nĩ kĩa waki wa mabarabara kĩrĩa kĩgeragĩrio rũhonge-inĩ rwa KERA, ũnyitanĩri-inĩ na wabici cia mbunge. Ona mũndũ arwara tũtiratinda tũgĩthumbũka, mũndũ aragĩrwo oro harĩa arĩ na agakuo na akambatio haha na agakinya kũrĩa agũthiaga. Project iria ciothe wĩkĩte na nginya ũhoro wa basarĩ. Kũringana na mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo, mĩtaratara ya kũgathĩka kĩgĩna gĩkĩ gatiba-inĩ o hamwe na gũka na kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩramatagwo nĩ maseneta ĩkirie gũkinyanĩra. Nĩtwahĩtũkirie unanimously tukiuga it should be anchored into the constitution. No nĩtwahĩtũkirie tukĩhĩtũkia NG-CDF, tukĩhĩtũkia GAF, tukĩhĩtũkia SOF, Senate Oversight Fund, and we passed it. Rĩu all those things rĩu cikwamĩte kũrĩa Senate, and we are hoping also the Senate can pass it. Na wĩkwo nĩ kũrĩ kĩgĩna kĩna impact ground, at least nĩ ũndũ ũroneka nĩ kĩgĩna kĩa NG-CDF. In fact, I dare say kĩgĩna kĩa NG-CDF kĩna impact gũkĩra mbeca cia county. Na kuona icigo cia ũmbunge cia Mathioya na Kangema ciĩ kĩgera-inĩ gĩa gũturanĩrwo, ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩrio nĩ commission ya mĩhaka na ithurano IEBC, mũingĩ ugĩte ũndũ ũyũ no ũkunderie tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Tũgeretie kũrora from the legislature side, that one I can assure you, tondũ niĩ ngĩrĩ kũu, Mheshimiwa Kĩũngĩ arĩ kũu, and all the other players ya Mũrang'a na nginya acio a JLAC na committees mahatũ support from the executive side also. We have been assured by the president and the deputy president that all these mergers matirona cikihanika. Kiribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.